Kwa ihinda ritanyihiire mathaa matandatu, athii barabara-inĩ ĩno ya Limuru gũthiĩ Mai Mahiu matiuma na wiki o tiga gweterera na wagagu mũingĩ gũthererũke thutha wa kuhingiririo mũhatĩkano-inĩ wa ngari ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũhatĩkano ũyũ ũracũngĩrĩirio nĩ rori ĩno ya gũkua betũrũ, ndereba wayo akĩrĩkana kũremwo kuna kona mĩikũrũko-inĩ ya barabara ĩno, kuria igeria rĩake gwĩthema hurũrũka riracũngĩrĩirie ngari ĩno kũgwa na mwena. Tunabeba mboga tunapeleka Masai Mara. Tuliingia kule saa 1 mpaka saa 1 asubuhi. Kwanza huku imeanzia huko Longonot. Alafu huku ilianza huko juu huko Mtarakwa huko. Matereba na athii marauga maragĩire na guoya mũingĩ thutha wa kuona ũrĩa mũingĩ ũratharanaga betũrũ ĩrĩa ĩrathereraga ona thengia ya kũmenya ũgwati ũrĩa ũramakũrĩire maitho. Na sio ya kwanza, hata zinachomekaga, jamu inakuwa ikiwa imeshikana baya sana. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kwandandũra barabara ĩno kana gwĩtĩkĩria ngari ici kũgeraga barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Serikali upande wa barabara at least waangalie maslahi ya barabara hata kama inaweza kuwa tuwi. Akĩaria na njĩra ya thimũ, OCPD wa Naivasha Samuel Waweru augĩte gũtirĩ mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.